Gĩtwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ thutha wa mũrutani wa junior secondary thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩtwe kũnyitwo kĩa hinya nĩ mũndũ ũtoĩkaine mathaa-inĩ ma thinacara na nuthu. Kũringana na ithe David Mbuthia, ahũrĩirwo thimũ nĩ mũriũ mathaa-inĩ ma kĩroko akĩmũmenyithia mwarĩ nĩ anyitirwo kĩa hinya rĩrĩa ekumĩte gũtwara mwana thukuru. Ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ arutani. Wainaina wa Kĩarie nĩwe wĩna riboti ĩno. Barabara-inĩ ya kũingĩra itũũra rĩa Gĩtwe ĩrĩa ĩkĩranĩirie mũgũnda-inĩ wa thukuru wa Kĩrĩnyaga University nĩho mũrutani ũcio atũngĩirio gĩko kĩa ũnyamũ mathaa-inĩ ma kĩroko rĩrĩa ahithũkĩirwo nĩ mũndũrũme ũrĩa ũmũgucirie nginya gĩthaka-inĩ. Kũringana na ithe David Mbuthia, ahũrĩirwo thimũ mathaa-inĩ ma kĩroko nĩ mũriũ ũrĩa ũgũthiaga wĩra akĩmũmenyithia mwarĩ nĩ anyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũ ũtoĩkaine rĩrĩa ekumĩte gũtwara mwana wake thukuru. On the way akora sister yake nĩ anyitirwo kĩa hinya nĩ mũitũ na amũtiga gĩthaka-inĩ na athomithagia cukuru ya Gĩtwe JSS. Aruna ake maihũrĩtwo nĩ matũkũya nĩ matarĩirie ũrĩa mamũkorire gĩthaka-inĩ gĩkĩ akĩrĩra arĩ wiki arĩ na nguo cia igũrũ tu na mamwethera nguo mbere ya atwarĩtwo thibitarĩ. Ũmũthĩ kĩroko ngĩthi thukuru ndakinya bara bakuĩ na karũĩ nĩo njiguire mũndũ ũranjĩta kĩthaka-inĩ. Ndarũthĩria ndakora nĩ mwarimũ e kũu kĩthaka-inĩ ate nguo. Anjĩra ndĩmũikĩrie gacuka kana burana nĩguo abote kwĩbitha njaga. Tũrĩ arakaru ithuĩ ta arimũ tũtingĩhota gũthomithia ta imagine atĩ thiĩte kwambararia coki mbũndi-inĩ na mwarimũ wa kĩrathi gitũ kĩa JSS e thibitarĩ thaa ici ena ruo rũingĩ tũtingĩhota gũtingĩhoteka. Arutani aya maugĩte nĩ maingĩrĩtwo nĩ wagagu kuona barabara ĩno nĩyo mageragĩra o kĩroko magĩthiĩ thukuru na makiumĩra na rĩu nĩ ũgwati kũrĩ o. Either they fence kwa sababu huyo mtu aliona panya route. Hizi panya route ziko huku ni mingi sana. Angalia uone ziko mingi sana. Mtu anaweza chukuliwa na aingizwa kama venye aliingizwa, si aliingizwa hapo ndani. Kwa hivyo tunataka either hii management ya hii university hii wachome ama wenyewe tutawachomea ama wa fence, waeke fence. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KUPPET Njogu Mbui akiuga no nginya arutani marangĩrwo na kwaga ũguo matigũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthomithia. Nĩkĩ gwakirwo police station haha mĩaka ta 10 mĩthiru na nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ ya equipwo? Nĩ tũkũ require security, otherwise tũkũhinga cukuru ciothe nginya arutani matikĩrwo care ya security yao. Gũkũ mwena ũyũ wa njĩra ya gũthiĩ Gĩtwe kwĩna insecurity. Gĩthaka gĩkĩ kĩrĩ mũgũnda-inĩ wa thukuru wa Kirinyaga University. Mũnene wa DCI Kirinyaga Jason Mworia augĩte nĩ mambĩtie ũthuthuria wa nũ ũtabanirie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ. Mũke inyuothe, kana mũrĩ a primary kana mũrĩ a secondary, gũtirĩ mwarimũ mũkara mũkarange kĩrĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga nĩ maabitha a thirikari harĩ thabarĩ cia na nja, rĩu thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũtambo mwerũ ũrĩa ũrĩhũthĩkaga harĩ ũthũrimi wa maabitha a thirikari arĩa menda gũthiĩ mabũrũri ma na nja. Mũtambo ũyũ ũgĩtanya kũnyihia thabarĩ ici na gwĩtĩkagĩria o thabarĩ iria nĩ cia bata. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ atongoririe ũrugũria wa mũtambo wa kĩrĩu wa gũthũrima tabarĩra cia thirikari makĩria iria ciarugũririo nĩ President nĩguo gũteithĩrĩria kũheana ũtheri wa harĩa tabarĩra ici ikinyĩte na ũhũthĩri wa kĩgĩna harĩ kũikinyanĩria. Mbatarũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio kũrugũria mĩtambo ĩrĩ ya kĩrĩu ya kũhũthĩka nĩ maabitha thirikari. Mũtambo wa mbere arĩ mũtambo ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Fort Miss na ũrĩa ũratanya kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga nĩ maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ kũhĩtũkĩra thabarĩ cia gũthiĩ mabũrũri-inĩ ma mairĩria. Mũtambo ũyũ ũrĩa ũrĩtigagĩrĩra ũthũrimi wa kinyi kuma kũrĩ wabici ya mũnene wa wĩra wa mũingĩ harĩ ihoya o rĩothe rĩa abitha wa thirikari rĩa gũthiĩ nja ya bũrũri ũgatanya kũnyihia namba ya aruti a wĩra a thirikari arĩa magwetetwo gũkorokera thabarĩ ici na kũmbũkaga o rĩrĩa merirĩria. We have had instances where almost everybody is traveling. And sometimes you are left to wonder who remains behind to buy the house, and who will rationalize those who are authorized to travel out of the country on official business and clearly justify the use of public funds. The foreign travel information management system will significantly reduce our reliance on paper-based processes, saving both time and resources, while its inbuilt mechanism ensures strict adherence to established policies. Kũringana na mũnini wa mũnene wa wĩra wa mũingĩ Eliud Owalo, maabitha aingĩ a thirikari makoretwo makiumagara ona hatarĩ kũhĩtũkĩrio bajeti ciao. Rĩu itĩna rĩa mbere rĩa mũtambo ũyũ rĩgĩtanya kũmũrĩka president, mũnini wake, maminista, andĩki a karu, aikarĩri a gĩtĩ a bodi itiganĩte na arũgamĩrĩri anene a honge cia thirikari. There have been instances of senior officials traveling abroad without proper clearance approval, which violates the set values and principles of public service. We will now be able to track the number of trips, destinations, purposes, and associated costs, providing valuable insights into how these travels impact performance contracts. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũnini wa president nĩ atongoretie harĩ kũrugũria mũtambo wa kerĩ ũrĩa ũratanya kũhũthĩka harĩ gũthũrima harĩa tabarĩra cia thirikari ikinyĩte. Rĩu thirikari ĩkĩoneka kwarahũka thutha wa kũmũrĩkwo nĩ ũrugũria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gũgacoka gũcitiganĩria. Have had instances for the last 2 years where our officers have let the president down. I'm confident that by the end of the year, all the presidential directives that have so far been issued will be audited, worked on and implemented to the satisfaction of the people of Kenya. Kũringana na mũnini wa president, rĩu tabarĩra cia thirikari ũndũ ũmwe na ciĩranĩro ciothe cia president William Ruto kũrĩ mũingĩ nĩ igũkorwo igĩthũrimwo gũkinyĩria mũthia wa mwaka tũrĩ na kũrĩa maũndũ maciĩgiĩ na harĩa ikinyĩte mabataire gwĩkĩrwo mũtambo-inĩ ũyũ, ũndũ ũyũ ũkĩgirĩrĩria thirikari gũkuruhanio na ciĩranĩro cia rũhuho. This system helps our officers across government to keep a tab on what is happening and have a feedback mechanism of what the president has directed and the implementation matrix. Hadinya Kameme TV, rĩtwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Na rĩu kĩama gĩa kambuni cia wendia wa makadamia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩtetete kũhagũka gwa thũgũri ya makadamia kumana na kweherio kwa mũkana ũrĩa warĩ ho wa kũingĩria wendia kũgiria wendia wa makadamia matarĩ makonyore nja wa bũrũri. Na kũringana na kĩama gĩkĩ, agũri a kuma bũrũri wa China nĩo mathũkĩtie thoko ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie bũrũri kũrwo nĩ mabirioni ma mbeca, rĩrĩ nao arĩmi matigĩtwo na makadamia matoĩ kũrĩa megũtwara. Njoroge wa Kimani ena riboti ĩno. Wendia wa makadamia gũkũ bũrũri-inĩ yerekeire gũkobobana, thirikari ĩngĩaga gwĩka mĩtũkĩ gũcenjia watho ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo wa gwĩtĩkĩria wendia wa makadamia nja wa bũrũri matarĩ makonyore. Kĩama kĩa ene kambuni cia kũgũra na gũkonyora makadamia gũkũ bũrũri-inĩ nĩo maikĩtie mateta maya, makiuga agũri a makadamia kuma bũrũri-inĩ wa China nĩo megwatĩire thoko ĩno na matiramĩtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtingĩhota kuga atĩ ningĩ tũkwĩhoka thoko ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ yothe atĩ noyo ĩngĩgũra makadamia make ma Kenya, na niĩ ona nĩ thiĩte China na nĩ kũrĩ province ĩtagwo Lingtan mahandĩte makadamia nginya bara-inĩ ta mahũa. Makĩaria na andĩki a mohoro, onjoria aya maugĩte bũrũri na arĩmi marorwo nĩ mabirioni ma mbeca kumana na ũrĩa agũri acio marathurania makadamia macio makagũra marĩa ma gĩkĩro kĩa igũrũ na gũteanĩria marĩa mangĩ. Mũndũ ũrĩa wĩna thoko ĩyo yagirĩtio nĩ mũndũ nĩ aruti a wĩra a kuma China. Na aruti a wĩra a kuma China ũrĩa mekaga, mokaga makagũra mbegũ iria ndungu. Ona korwo no tũkĩarie gĩkũyũ kĩega rĩ, ingĩgĩkũgũrĩra ngandania ciringi 10 rĩ, iria njega rĩ, na wĩna kiro 100 rĩ, na ndakũgũrĩra 50 tu rĩ, 45 ĩngĩ 5 rĩ, ũgũtwara kũ? Nĩ mongereire kuga kambuni imwe nĩ irĩkĩtie kũhingwo kuona matirĩ na makadamia ma kũgũra na aruti wĩra makĩria ma 5,000 magatigithio wĩra. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩkĩrĩre mĩtaratara ya kũgacĩrithia sekta ĩno ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi othe nĩguo kwarahũra ũrĩmi ũyũ na gũtigĩrĩra arĩmi a makadamia nĩ magunĩka na mona baita ya ũrĩmi wao. No nginya tũnyitanĩre arĩmi, makambuni na thirikari tũkũrie thoko ĩno itũ ya makandamia, tũkũrie ũrĩmi wa makandamia nĩgetha mũndũ wothe akorwo agĩteithĩka kuma kwĩ mũrĩmi agĩe na bei njega ya ũmũthĩ na rũciũ, atĩ angĩthiĩ bengi aige nĩ arenda aheo mbeca tondũ ena mĩtĩ yake ya makandamia, nĩ arĩhotagwo na gũkorwo na ũma wa kuga atĩ nĩ ekũhota kũrĩha. Thũgũrĩ ya makadamia ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita nĩ kwaga mĩtaratara mĩkinyanĩru kuona mbere ya watho ũyũ mwerũ ũgathĩkĩtwo arĩmi mendagia magetha mao na thogora wa igoto kũrĩ ene ithĩi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa watũmire thirikari yeherie mũkana wa kũgiria mendio nja wa bũrũri matarĩ makonyore nĩguo kũhonokia mũrĩmi, no ũrĩa maũndũ maracenjia mũrĩmi ndarĩ ngũrani arona. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie twĩkĩrie oro hanini na riboti ĩyo ya Njoroge wa Kĩmani, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Kanitha wa Abba Faith nĩ ũragwĩtia kesha nene gatano gaka mweri 6 ĩrĩa ĩgakorwo kanitha-inĩ wao harĩa Kayole Central Mugendi Stage. Kĩgoco ĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai nĩyo Alexander John de Mtume. Kesha ĩno nĩ ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Wa Korintho wa kerĩ 6 mũhari wa 2 nĩ gũkorwo ekuga atĩrĩ, hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrĩka rĩ nĩndagũthikĩrĩirie, nĩguo mũthenya wa kũhonokanio rĩ nĩndagũteithĩrĩirie. Atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, naguo ũyũ nĩguo mũthenya wa kũhonokanio. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Mwandĩki wa mohoro na ceceni ya Kameme FM na Kameme TV kaunti-inĩ ya Naikuru wa Njeri wa Kariuki ũrĩa warathirwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z taũni-inĩ ya Naikuru oigĩte mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wake gũkorwo akĩamũkĩra mĩkana na njĩra ya thimũ kuma kũrĩ mũndũ ũretambũra ta abithaa wa borithi na ho gũkorwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ ngari rĩrĩa arĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Wanjeri oigĩte araikara na guoya kuona abithaa wa borithi ũrĩa wamũrathire ndarĩ araikio ngono na kwaya gũkorwo nĩwe ũraruta wĩra ũyũ wa kũmũhe mĩkana nĩguo kũmũguoyohia. Kumana na maya, Wanjeri nĩandĩkithĩtie riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Central mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru akiuga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru Joseph Openda nĩorĩtie cira wa Wanjeri ũhanyũkio na kĩhoto gĩake kĩonekane. Not safe being in Nakuru or anywhere in the country or anywhere else, and then also the vehicles, the movement of vehicles that have been following me, and it makes me feel not so safe and not comfortable. And the more the case takes long, the longer I'll feel I'm not because I know, and we all know, that the person who shot me is out there. He's still working, and we don't know what powers they have in the National Police Service department. So I don't know what protection they have. So, and like I would say, I'm just a normal journalist. So I for me, I have no protection. With the investigation, we feel like these incidents or these intimidations have something to do with the investigations that are going on, and possibly maybe the person might be wanting her to drop the push for justice. With the investigation, we feel like these incidents or these intimidations have something to do with the investigations that are going on, and possibly maybe the person might be wanting her to drop the push for justice. But we would want to ask the agencies involved, the IPOA, the ODPP, and the police to cooperate so that to ensure that this matter comes to a conclusion. We want to see justice take its course. Na mwĩhoko witũ nĩ atĩ Wanjeri nĩ egũkorwo akĩamũkĩra kĩhoto gĩake na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ areganĩte na riboti ciĩgiĩ ndereti ĩrathugundwo ya kũmũhagũra, akiuga ũyũ nĩ mũhuhu ũratwarithio na mbere nĩ andũ arĩa marongoreirie gũthoga wĩra ũrĩa ararutĩra mũingĩ wa Nairobi. Atongoria aingĩ aingĩ arĩa mauma nake maugĩte andũ arĩa marathugunda ndeto ĩno nĩ arĩa makoretwo makĩrehe mbara kĩama-inĩ kĩa UDA. Ndeto ĩno ĩyumĩririe hĩndĩ ya kũrugũria ikereka rĩa gatatũ rĩa mũbango wa irio mathukuru-inĩ ma Nairobi mwena wa Umoja. Wangũi wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra riboti iria ikoretwo ikinyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ kũrĩ na MCAs a kaunti ya Nairobi marathugunda ndereti ya kũhagũra Gavana Johnson Sakaja, atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩno maugĩte matikũnyita mbaru ndereti ta ĩyo. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Umoja One, Sakaja nĩ ateanĩirie ndeto ĩno na kuga andũ arĩa marenda kũrehe ngayũkano Nairobi matigũtoria, akĩũria atongoria metĩkĩre kũrutithania wĩra hamwe. Those who might try to bring division will not succeed in Nairobi. Nimesikia watu wanaongea mambo mingi, hata sijui nini mnaongea, hata vijana wao wanashangaa ni nini hiyo. As always, eh? Hiyo hiyo vitisho tumezoea mara kwa muda mrefu. As we are focused on the work we are doing for the people of Nairobi. Muache mambo ya side shows. Na porojo ni mingi. Saa hizi Raila na Rais Ruto wako China pamoja. So mambo ya porojo msikuwe. Na propaganda ni mingi, nasikia hata sijui nimetolewa kwa ndege, ndege gani? Na nilikuwa na hii function hapa leo. Mũmbunge wa Embakasi West Mark Mwenje nĩ oririe MCAs kũiga kaunti ya Nairobi mbere, kuona gũkoretwo na ndereti nyingĩ irathugundwo itarĩ na mĩthingi cia kũhagũra magavana. Mimi niko bunge, ninajua what has been happening in Meru County. Najua nyinyi pengine mumekatalia hapa. And Meru, hiyo mambo imekuwa ikiendelea huko Meru. You can destabilize our county tuwe we are no longer focused on maendeleo. So that is one thing I want to request. Hata sisi kuna ma impeachment zingine tu. Nyinyi watu wa UDA mlikuwa mnaleta bunge, sijui nani mnataka kutoa, sasa tena mumegeuka, mumerudi tena. I want to request you, tafadhali, let us put Nairobi first. Mwena-inĩ wao, MCAs matiganĩte kaunti-inĩ ĩno maugĩte ndereti ta ĩyo yatwarwo mbunge ya Nairobi o matikamĩnyita mbaru, makiuga mbere ya ndereti ya kũhagũra Sakaja ĩthugundĩtwo, maabitha thirikari arĩa matakoretwo makĩruta wĩra nĩo mabatiĩ kũinũka. The same people that will purport to initiate the impeachment are the same people that have continued to bring disunity katika Kenya Kwanza, katika ile bunge. Wewe support mdosi wako 100 kwa 100. Wakileta upuzi ya kuongelea sijui impeachment, waambie wewe utaki, wewe ulichaguliwa nini? Deputy governor. Nasema ati impeachment is looming. Where? Where? Na mimi nataka niambie wale watu ambao wanaandika magazeti, kabla uimpeach Sakaja, enda ushago kwenyu, uende impeach governor ushago kwenyu. Mekwaragia hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria ikereka rĩa gatatũ rĩa mũbango wa irio mathukuru-inĩ ma Nairobi rungu rwa mũbango wa Dishi na County thukuru-inĩ wa mũthingi wa Umoja One. Sakaja akiuga nĩ megwetha kĩgĩna makĩria nĩguo gũkuruhania thukuru ingĩ iria irĩ icagi-inĩ cia Nairobi. We're going to map these schools to our public primary schools. Lunchtime wale watoto wako informal school area hii ambao wako mapped wamepatiwa hii saa, wanakuja moja wao wanakula na watoto wetu, after lunch wanarudi kwa shule yao. Gũkinyĩria rĩu kaunti ya Nairobi ĩrĩ na mariko ta maya 17 thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge 17 kũrĩa mathukuru 152 na thukuru cia natharĩ iragunĩka na mũbango ũyũ. O mũrutwo akĩrĩha ciringi 5 tu mũthenya cia irio. They concentrate in class. There's an enrollment, increasement in enrollment. They are also more active and their mood has changed. Kũrũmĩrĩra mũbango ũyũ, namba ya arutwo nĩ yambatĩrĩte mathukuru-inĩ na arutwo arĩa mararĩa rungu rwa mũbango ũyũ nĩ 310,000. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na riboti ya Wangũi wa Mũirũrĩ nĩyo ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ĩtĩkĩra tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandĩkĩru. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Maina Kĩhumo, Maina wa Kĩhumo nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Nditimũrano. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wangaki wa Mũthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ mũramenyithio gĩkuũ gĩa Thomas Mũkuno Ng'ang'a wa Kĩũmba Village, Kahuro Division, Murang'a County. Na nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Naomi Kabura Mũkuno. Nĩ ithe wa mũtigairĩ Hana Wanjirũ Mwaniki na Jesse Mwaniki, Simon Ng'ang'a Mũkuno na Jane Jerry Ng'ang'a, Paul Mwangi, Peter Kimani na mũtigairĩ Jane Wambui Kimani. Mwendwo nĩ Robert Mugai, Jane Wangeshi na Agnes Njeri. Na maciaranĩirwo na mwendwo nĩ Kimari Faris na atigairĩ Erastus Kamau Faris na Gilbert Muhĩnja Faris. Na nĩ guka wa the Mũkunus na nĩetĩtwo baba rĩa kerĩ. Andũ a nyũmba na arata nĩ maracemania gwake mũciĩ Kĩũmba Village na gwa Simon Mũkuno Kahuro na Gatomboya Nairobi o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Na mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati mũthenya wa Jumaa tarĩki 6 mweri wa Septemba thaa 2 cia rũcinĩ, narĩo igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Mulumba Catholic Church na thutha akahurũkio gwake mũciĩ Kĩũmba Village. Thomas Mũkuno Ng'ang'a, nĩ Ngai wakũheanire arakũhurũkia ũrothiaga thayũ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya hizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu?